Ciatigara ciumia inya mbura ya mũringo ĩkorwo ĩkiura, mbura ĩrĩa ĩkura na makĩria wa milimita 500. Mbura ĩno nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo, ta rĩu matũra ma Makũyũ, Kambĩrwa, Gaturi, arĩa makorwo makĩona mbura nĩ kũrĩa kũmũ gũkũ kĩrĩa. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa Murang'a nĩkuo kuma Keno, matũra ma Kandara, ũkĩrĩire Kahuhia nginya ũkĩrĩa-inĩ nĩkĩo gĩtagatĩ kĩa Murang'a nĩ mau makĩona mbura kuma milimita 600 nginya 800. Arĩmi nĩ morĩtio matinie maveve mwena wa rũgongo nĩguo kũhotithia mbembe kũma na ihenya nĩguo makorwo magetha mbere ya mbura kũringa. Rita rĩrĩ arĩmi tigagĩcimba o kau gatagatĩ wa raini enja marima hau, uthi wenjete marima no thiĩ na mbere na kũhanda. Ko andũ nĩ mahande kũmbĩrĩria mweri ĩmwe gũkinya mweri ĩmwe. Arĩa nao marĩmaga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na makĩria kĩanda kĩa ndia ya Ndaka-ini makiûrio mehũge. Damu ya Ndaka-ini ũmũthĩ yuma 97%. Nĩ gospel nĩ gũita mayo mbere tene. Na rĩu maĩ macio macokagia gũthiĩ rũĩ rwa Thika River. Koguo nĩ ngũria arĩmi a Ithanga arĩa marĩmaga hakuhĩ na rũĩ no matige kũrĩma rita rĩrĩ. Kũndũ kũngĩgĩa na mũihũro nĩ rũĩ rũrũ rwaitũ rwa Maragwa, rwahũra nĩ rũthamagia andũ kũrĩa Kambĩrwa. Arĩmi nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno na njĩra ya mwanya. Harĩ na mbembe iria ciahandĩtwo thutha tũrona nacio no kũiyũria iria na tũkona tarĩ ũndũ mwega tondũ utirĩ mũndũ kuga rĩu oragĩkorwo nĩ ahandire mbere kana nĩ ahandire thutha atekũrĩa mbembe. Mũkaana ũyũ ũkĩrutwo Mere wa Mbũi ũrĩa wathamirio gwake mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ ituĩka na akĩhũra kambĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mũtitũ mwena wa Gĩtugĩ Mathioya arigĩtwo nĩ gwa kũrora thutha wake kũheo mũkaana thame thukuru-inĩ ũyũ gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Na nĩ mũrakĩona ndĩ na mwana rĩu ũrarekera mĩaka 3 na ngĩoka gũkũ ndarĩ mũritũ ndatigĩtie thikũ nini nĩgetha ngĩe mwana hĩndĩ ya maporomoko. Nĩ ndĩrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie maũndũ-inĩ maya. Ndagĩka ta ĩno rĩu haha ndĩ nĩ tũrerwo tũthame na gũthama gwakwa nĩ ndĩrarigwo ngũthama atĩa tondũ mbura rĩu ĩ hakuhĩ kura na tũrerwo tũcokio kũrĩa kwaumanĩte na kũndũ kũu kwĩna maĩ mũno. Wa Mbũi aiyũirwo nĩ kĩmako kuona mũgũnda wake ũtũrĩte ũtherũkaga maĩ na thĩ na rĩrĩa rũhonge rwa mũtharaba mũtune rwendaga kũmwakĩra kũu thĩ ĩgĩtura kuona riboti ya athimi a tĩri yonanĩtie atĩ kũu gũtibatie gwakwo ũikaro tondũ kũrĩ na maĩ maragera na thĩ. Ndona nĩ tũragia mũtumia ũyũ mũno na nĩ tũramũikanĩria mũno. Niĩ no kwĩra ndĩrehoya thirikari nene. Mũtumia ũyũ nĩ aikara kũu mĩaka 3 rĩu atarĩ handũ ha gũthiĩ. Geologist moka rĩrĩa mokire makiuga handũ hau hatingĩagĩka nyũmba. Ona tarĩu muma na kũu nĩ muona thaa ici no kũratherũka maĩ. Red Cross nawe ra insist mwakĩre kũu. Mũtumia ũcio mũno wa nyina athikirwo akĩonaga. We arĩ mũthike agucirio nĩ twana twake hau. Koguo she is even ona rĩu no mũndũ traumatized. Wa Mbũi nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmũteithia na ũikaro ũtarĩ na kĩagago kuona rĩu akomboreirwo nyũmba nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno Samuel Mwangi gwa kahinda ka mĩeri 3 na ona thengia wa gwĩka harambĩ ya gwetha mbeca cia kũgũra kĩeya itiaiganire. Ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Bwana Kĩbeti tondũ nĩ atũheire handũ ha gũikara mĩeri 3 no yo mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ twarigwo ningĩ tũgũcoka mwena ũrĩkũ tondũ kĩrĩa tũrategemagĩra nĩ ng'ombe ĩrĩa twaheirwo nĩ Dr. Kamau ona kĩrĩa tũmũcokagĩria ngatho mũno na rĩu nĩ twamĩendia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wa Mbũi Mwangi wa Wokabi.